Gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩkoragwo kĩrĩ andũ ethĩ, na nĩkĩo thirikari ĩmahũgũkĩire gũteithĩrĩria bũrũri kwĩhatũra ũgwati-inĩ wa wagi wa irio na njĩra ya kũmatũma mĩgũnda, rita rĩrĩ makĩgererio ũtaaramu-inĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, kwandĩka na kũimbaimbia kĩondo gĩa bũrũri. We want to infuse the youth into agriculture, and we want to infuse them not just the way it has been done in the past, but in the new way of thinking. We are creating a paradigm shift in agriculture to emphasize on quality as well as quantity. We want to emphasize on ICT. We want to emphasize on information highway for agriculture. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe niwe warĩtie ũũ hĩndĩ ya icera thukuru-inĩ wa ũrĩmi wa Wambugu, akiuga ũhoti wa mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ng'aragu ndũngĩteanĩrio, rĩu nginyagia akĩũria aciari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyita itemi harĩ ũrĩmi. To parents who are the ones who are still holding the title deeds of the farms in which these people can engage farming, I have made an appeal to parents to allow these people to take lead in the agricultural sector so that we can transform our agriculture, so that we can increase the productivity for each area cultivated, for each area used for livestock, for each acre that anything is grown in, we can double or treble the production within that area. Atongoria arĩa mararĩ hamwe na Minister Kagwe arĩ hamwe na Senator Wahoma Wamatinga na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina magĩtetera mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere wa Kazi Majuu. Ũndũ ũmwe warĩa marutire wĩra Majuu ngĩthomera kuna ngĩruta wĩra nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũcenjagia bũrũri, nĩ twĩ mabũrũri maingĩ ta India nĩo makoretwo magĩtwara andũ ICT anywhere part of the world. Ningĩ tũkona mahinda maya tũraikara ĩrathiĩ ĩcenjetie, koguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie nĩ ũrĩonaga mũndũ agĩikara Kenya, agĩikara gũkũ tũrĩ Wambugu farm, agĩikara Nyeri, no ararutĩra wĩra kambuni ĩrĩ America online. Aingĩ aitũ arĩa maragia ũhoro wa mawĩra, ciana ciao ithomeire nja ya bũrũri ũyũ na iraruta mawĩra nja ya bũrũri ũyũ. Thirikari yarĩkia kũingĩrĩra rĩ, ĩthiĩ yarĩrĩrie ũhoro wa mũcara, ĩthiĩ yarĩrĩrie ũhoro wa kũrĩa mũndũ agũikara, yarĩrĩrie ũhoro wa tigiti, yarĩrĩrie ũhoro wa ũrigitani, atĩ ũgĩthiĩ kũu rĩ nĩ ũrarĩhwo mũcara mwegega gũkĩra rĩrĩa wĩtwarĩte we mwenyewe. Nĩ aya maragirĩrĩria thirikari ĩteithie andũ ayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri, Wambugu.